ni shesheni ya Inooro TV. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Miaraho. Kiama kia UDA kiri mehariri-ini ma muthia ni undu wa ithurano cia wamũrani cia rũciũ. Minister Fred Matiang'i kuria afitha a ũgitĩri gwĩthema kũnyita mĩaho ya kĩũteti mbaru. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũingata arĩithi arĩa mararĩithia mĩgũnda yene kaunti-inĩ ya Isiolo. Mũtungatĩri ũmwe kuma Mboni atigarĩtie kilomita cinyiheire 60 thabarĩ-inĩ yake ya magũrũ akienda kuona president. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro Miaraho nie getwo Jabi Wajau. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ ahũranĩri a iturwa ngũrani cia ũteti na nĩ thayũ. Harũ Njoroge wa Maina nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Atongoria ya arĩa nĩ amwe a arĩa magakorwo irebe-inĩ rĩa kiama kia UDA ithurano-inĩ cia wamũrani cia aramithi ĩno macemanĩtie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Maugite marĩ na mwĩhoko na meharĩria marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ kiama kĩu mbere ya wamũrani ũcio. Na ithuĩ tũrahũthĩra register ya IEBC nĩgetha gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ aheo kanya ga gũikia kura arĩa kwenda. Niĩ kiama gitũ kia UDA kũringana na cira ũrĩa twacirĩte they will be free and fair. Tũgacira gũtirĩ mũndũ ũgeka ũkoro ũrĩa wĩkagwo toria twana ta gũkũ gwitũ andũ magĩũka gũikia kura maita 10 na kesi athire. Nĩmeranĩire atĩ o hamwe na mũingĩ ũrĩa ũmarũmagĩrĩra nĩ magathingatithia thayũ na gũtigĩrĩra ithurano icio nĩ cia thayũ. Wajiko wa Kiambu nĩwe kwamua andũ arĩa megũgĩcinda nominations. UDA nĩ twĩrĩtwo tũtuĩke andũ a kwenda thayũ na nĩguo tũkwenda na ithuĩ. So maumĩrĩra ma gĩthurano ũrĩa megũka nĩ ithuĩ nĩguo tũkũthiĩ tũkũwaka nayo na andũ arĩa othe megũthurwo nĩo tũgũsupport. Niĩ ndathurwo ta mama mwiko magĩtĩkĩra ndĩmarutĩre wĩra nĩ ngũkena mũno. Koguo niĩ maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ ngũmetĩkĩra. Akakuwa muungwana anaitwa Speaker Ndishu. Akakuwa muungwana akasema ameondokea. Kwa hivyo on Thursday mimi Karungo Wathang'wa sitakuwa kwa nomination sababu nishapata direct nomination. Sindio? Kwa hivyo hapa on 14th wale ambao mtatokelezea kunominate ni MCA, MP, Women Rep na Governor. No na gũkĩra ũguo marauga ithurano icio cia wamũrani nĩ iraingĩrĩrwo nĩ ang'ethanĩri ao a ciama ingĩ makĩũria UDA ĩmagitĩre. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie na ithuĩ kũgitĩra kura citũ na kũgitĩra andũ aitũ. Ũguo nĩ tũramera tũheane itĩo ona ithuĩ hĩndĩ ya nominations ciao tũtikaingĩrĩra. Hena interference ya ciama ici ingĩ na nomination ya UDA ya Gatundu North. Na kĩrĩa tũroria andũ a Gatundu North, democracy yugĩte mũcagũre ũrĩa mũkwendera. Gũtikae gũthikĩrĩria andũ acio maroka kũ interfere na ũhoro wa nomination citũ mũkeyumĩria kwa ũingĩ. Icigo cia ũmbunge cia Kikuyu, Kabete, Kiambaa na Gatundu ya mũhuro nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrũgamĩte o mũndũ ũmwe tu akinyotera tigiti wa UDA na ũguo gũtitanyĩtwo gũtabanio wamũrani wa iturwa cia ũmbunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na Mungu Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i orĩtie macibũ kwaga kũguoyohio nĩ ateti marĩ wĩra-inĩ wao na oho akauga atĩ thirikari ndĩngĩkorwo na andũ erĩ mararuta mawatho ma ũrĩa thirikari ĩgũtwarithio na mbere. Matiang'i orĩtie macibũ na nini ao marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire matekwendera mwena ũrĩkũ wa ũteti. Matiang'i na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Nyeri makĩhingũra kĩgomano kĩa macibũ bũrũri-inĩ wothe. Gender violence, shida tumekuwa nayo ya kutumbua watoto wetu wasichana na akina mama. Number 3, these early pregnancies
There are counties in our country which are doing very bad. Tumerudi tena hiyo shida. Watoto wachanga, mtoto ako 13 years old, 14 years old, mpata mimba na kuwa kutoka shule and so on. This has now become a security problem. And let me explain this to you, my friend, so that you understand. Unajua sasa, usalama, ama shida ya usalama, is not only wale wakora ambao wanaua watu wetu, ama wanasumbua watu wetu. If we keep losing these girls from the education system, if our people keep beating or brutalizing our women and so on and so forth, what kind of society are we creating if we are going to lose our people to HIV/AIDS? This has become a security issue. It's a matter that we must be concerned because it's affecting our population, it's going to affect our productivity, it's going to affect all the investments we are making as government in the big four and all levels of development. Kwa hivyo tafadhali ninawaomba, mkirudi nyumbani kule kwa region zenu, mkianza kuwa na mikutano na wenzenu, this campaign on the triple threat, we must drive it ourselves. We have been very, very effective, especially on 100% transition and on FGM. We have been fairly effective on this matter. Lakini tafadhali nawaomba, sasa let us also be alert kwa hii maneno ya gender violence. Riboti ya urathi wa riera ya ihinda rĩa thikũ ithano njoku irerekereirio nĩ rũhonge rwa urathi wa riera yugĩte icigo ngũrani cia bũrũri ciahota kwamũkĩra mbura icigo-inĩ iria ithiũrũrũkĩirie iria ta rĩa Victoria na kaunti cia gĩtarũ kĩa Rift Valley. Mbura ĩno no ĩkorwo ĩrĩ na ngwa na marurumĩ. Urathi wa riera wa ihinda rĩa thikũ ithano ciũkĩte kuma tarĩki 13 nginyagia 17 nĩ ũhoro mwega kũrĩ arĩmi arĩa maharĩrĩirie mĩgũnda na amwe makahanda na mwĩhoko wa mbura ya kĩmera kĩnene. Kaunti iria irĩ gũkuhĩ na iria rĩa Victoria o hamwe na iria rũgũrũ gatagatĩ na mũhuro wa gĩtarũ kĩa Rift Valley, mbura ĩratanywo kuura mathaa-inĩ ma mĩaraho ĩrĩ na ngwa na marurumĩ ĩgĩthiĩ ũguo nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mbura ĩno no ĩratanywo kuura kaunti-inĩ cia Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi o hamwe na Nairobi na muno mathaa-inĩ ma mĩaraho. Icigo imwe iria ciĩ rũgongo rwa bũrũri kũrĩa gũkoretwo kwarĩte makĩria no kũrerĩgĩrĩrwo kuura o hamwe na kaunti cia Ikamba-inĩ na Gĩcũa-inĩ. Mbura ya kĩmera kĩnene ĩrĩa yuraga gatagatĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia wa gatano ndĩkinyanĩire na njĩra njega, noguo kũruta dalili cia ũgwati wa ng'aragu ĩrĩ bũrũri-inĩ gwakĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Kũrĩ na guoya wa ng'aragu kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ maingĩ ma kaunti ya Kiambu kumana na gũcererwo kwa mbura ya kĩmera, kuona arĩmi arĩa marakoretwo mahanda mbegũ nĩ iroreire thĩ. Nĩkĩo thirikari ya kaunti ya Kiambu yambĩrĩirie mũbango wa kũheana mbegũ nginyanĩru arĩ njĩra ĩmwe ya kũhinyĩrĩria arĩmi mũrigo na kũnyihia ũhotekeku wa kumĩra kwa ng'aragu. Mbegũ ici heanĩtwo matũũra-inĩ ma Kamango, Naco, Rũthĩgĩtĩ, Rwambũri na Ndĩa. Hĩndĩ o ĩyo Gavana James Nyoro nĩanĩrĩire mũbango wa thirikari ya kaunti wa kwenja thiranga iria igũteithia kũiga maĩ hĩndĩ ya riũa na oho kũbanga ũrĩa maĩ ma mĩberethi megũkinyĩra aikari a matũũra maya nĩguo marĩme na maĩ handũ ha gwetagĩrĩra mbura. Tutige gwĩciragia hingo ciothe no kũrehe ndauti cia mbembe. Okorwo nĩ mbembe icio cia mĩeri 3 nĩ njega mũno tuthiĩ kũrega, no thirikari ya mbeke research inras na andũ a weather a metro department matwĩre atĩrĩrĩ, mbura nene tũramĩrĩga hana, tũgatirĩ bata wa tũhande mbembe hĩndĩ ya gũtarĩ mbura, tũcoke tũkaga gĩa kũgetha na mbegũ icio ciaingĩra tĩri-inĩ ona cio ibuthe nĩ ũndũ wa kwaga mbura. Fertilizer ĩrĩa ĩrekĩirwo subsidy no ĩrathiĩ gĩkinyaga, tukĩgũra mbembe ici hĩndĩ ĩyo fertilizer ndĩragwĩte, no rĩu tondũ ndĩragũire nĩ tũgũcoka rĩu tũcoke KNTC tũmĩgũre na tũcoke tũmarehere mbura ĩtanambĩrĩria. No na rĩu ũmũthĩ mbura ĩngĩambĩrĩria, at least ona mahandĩte nĩ mekũhota gũkorwo marĩ ona magetha. Nĩ twambĩrĩria gwĩciria rĩu mũno tugwĩciria mũno ũhoro wa mabarabara ũcio nĩ twĩcirĩtie, ũhoro wa maĩ no tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra, no nĩ ũhoro wa irio, nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩna mbeca mũhuko. Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na wagi wa maguta inyuĩro-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arĩa mahũraga biacara na ngari ciao ona nduthi na ikaya hathara nene ĩrĩa matũngĩtio magĩthiĩ gwetha maguta. Ũndũ ũyũ ũrerĩkana nĩ ũcũngĩrĩirie inyuĩro imwe kuongerera thogora wa maguta, Akenya makiuga nĩ kũmahinyĩrĩria ona makĩria. Wambũi wa Macharia arĩ na riboti ĩno.
Tauni-inĩ ya Kajiado, matereba na atwarithia nduthi marĩte raini marĩ na matanya nĩ makuona maguta ma kũmateithĩrĩria gũkinya mĩciĩ-inĩ yao ona ma kũmateithĩrĩria kũroka mawĩra-inĩ mao gwakĩa. Ceceni-inĩ ĩno noyo kũrarĩ na maguta taũni-inĩ ya Kajiado, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari, aikari magĩkaya ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Twahoria biashara gũkũ nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna manene maingĩ mũno tondũ petrol station ti nyingĩ, nĩ rĩoneka maguta ngari ciothe iria ci mĩena na iria irahũtũka igĩthiĩ na manga na kuma Nairobi irambiri ciũke cietere maguta kũndũ gũkũ. Kwĩra abiria ngari nĩ thirire maguta, angĩ mena ciana marĩra, angĩ marĩ o ngari-inĩ tondũ ona ndũgamĩte hara-inĩ na mũtũngi nĩgetha njĩkĩrĩrwo maguta nĩgetha nduĩke wa kũmagĩra tondũ me bara. Atwarithia nduthi ona hũri biacara angĩ magĩtarĩria hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ rĩrĩa moya ihinda iraya kwara raini nĩguo mone maguta. Hingo rĩa maguta mokĩte rĩa mbere mokĩte cero makĩhatĩkanwo magĩthira, andũ angĩ maroka na mĩtũngi mĩingĩ makagũra nginya mao ma kũiga. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ. Atwarithia nduthi marauga rĩu ona nĩ mararemwo nĩ kũrĩha rũni rwa nduthi ciao tondũ andũ arĩa mamehokaga rĩu maretha njĩra ingĩ cia gũthiĩ kuona maita maingĩ nĩ marĩa maramakora matarĩ na maguta. Sisi tumeteseka sana. Hii kazi ya bodaboda ndio inalisha watu wetu. Ndio tunalipa motorbike, hata motorbike zingine ni za loan. Watu wa loan wanataka hizo bodaboda. Sasa tutafanya nini? Pesa tuko nazo, mafuta hatupati. Mafuta inauzwa sio vile mafuta yataikana. Sasa tunashindwa tutaenda wapi kama tutaendelea kuwa na shida hiyo. Biashara hatufanyi. Bali tunafanya kwa tukutuku hatufanyi hiyo kazi. Sasa tunashinda kwa petrol station kutoka asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Akenya maroria thirikari ĩtigĩrĩre magĩetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, ceceni imwe cia maguta itinongerera thogora ta ũrĩa kumwe makoretwo magĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Atongoria a kĩama kĩa ODM merũmĩte kĩni na kuga kĩama kĩu gĩtigũtiganĩria mĩeke kũrĩa ciama ingĩ ciĩna ngumo ta ũrĩa atongoria amwe ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja makoretwo makĩendekithia. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna maugĩte kĩama kĩu kĩrabatara kura kuma mĩena yothe bũrũri-inĩ na gũtirĩ kũndũ kana gĩturwa mategũkorwo na mũrirũkia wa bendera. Njenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Thutha wa gavana wa Kajiado Joseph Olelenku kunegerwo tigiti wa 1-kwa-1 nĩguo gũkanarĩrũkia bendera ya kĩama kĩa ODM kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa gavana gĩthurano kĩnene. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama Edwin Sifuna. Atongoria a ODM morĩtie mũingĩ wa Kajiado ũkeyumĩria na njĩra nene nĩguo gũgacagũra Olelenku. Nataka kuconfirm hapa Ildamat ya kwamba tayari tumempatia ticket. Yeye ndio candidate wa governor wa chama cha ODM. Kama secretary amesema, chairman amesema, na director wa political affairs amesema, ni Olelenku. Sasa ni nani tena katika chama anaweza kukuja na mtu mwingine? Na nataka kueleza hata wale wamezungumza kwa Kimasai, tunasema wakati huu rais atakuwa Raila Odinga. Maugĩte gũtirĩ kũndũ kana gĩturwa mategũkorwo na mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩu, makĩregana na rĩendekithia rĩa kũhe mĩeke atongoria ciama ingĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya kũrĩa ciama icio ciĩna ngumo. Kutuambia ati tufanye sijui mambo inaitwa zoning ndani ya Azimio hii. Sisi tumesema hapa Kajiado na hata kule Nairobi, Kenya mzima hakutakuwa na zoning eti tuachie chama fulani kiti hapa. Sisi tunajiamini kiwanaume. Huyu Lenku haogopi mtu, haogopi candidate ule Jubilee wataleta, haogopi candidate ambaye Tangatanga wataleta. Ametuhakikishia leo kama vile jinsi mwito wa chama wetu iko, amesema yuko tayari. Maugĩte gũtirĩ na kĩmenyano kana gĩthutũkanio ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya na gũtirĩ kĩama kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Magĩthingĩrĩria ithurano cia kĩama kĩu cia wamũrani igakorwo na ũma, ũigĩrĩrĩku na waragania. Kwa sababu iwezi kuwa kila siku kukitokea na shida kidogo ama mtu hajafurahi kuhusu jambo fulani anatoa vitisho kila siku. Kila siku chama ya ODM inatishwa. Mwingine anaamuka anaandika barua kwa Registrar of Political Parties kusema simamisha uandikishaji ya Azimio kwanza.
Kwa nini tuna operate na vitisho ile hali sisi ni viongozi tunaweza kuketi chini kama kuna issue yoyote tuzungumze tumalize. Ripoti na Inooro TV jitaguo Jenga Waboi. Mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi ni okereirie ateti akimera matige kuingiria ndeto-ini ya wagi wa matige kuingiria ateti ndeto-ini ya wagi wa betoro na ndithuru uria ugumeire bururi akiuga thirikari iri na kibarua gia gutigirira a Kenya ni mateithuru. Badi ni arutete munini wa President William Ruto mahitia ni undu wa kiria arauga ni kuorota thirikari ni undu wa wagi wa maguta bururi-ini akiuga ni wigiririki wa atongoria othe gwethana na kihonia. Kahindini o kau Badi augite kiama kia ODM gitigwetekera kugia na nyongerera ya indo iria mu Kenya ahuthagira o muthenya amu kuongerereka kwa mathogora gukurituhiria murigo cia nda-ini cia a Kenya na kuongerera thogora wa muturire. Europe, which is our biggest trading partner, has registered high inflation. How then would Kenya be insulated? You look at the happenings in the world, even if we have not seen real high inflation in the country, we are likely to see it. Look at the war in Ukraine, the effect it will have on petroleum products. Tomorrow, there will be a review of the prices. Chances are that we are going to have an increase in the prices of petroleum products, even with the cushioning, even with the subsidy. We are already subsidizing at 20 shillings, now the petrol, I think, 20 shillings per litre. Without that, we would be getting our petrol at the pump at 154 shillings as opposed to 134. Chances are that will go up, even with the cushioning, even with the stabilization. With that, there will be inflation. You can see the drought. That would also impact on inflation. So certainly, Kenya is going to face inflationary pressures. Then what should happen? The leaders like John Mbadi, the leaders like William Ruto, who should be at a better position than John Mbadi, should now start thinking, how then are we going to cushion the vulnerable Kenyans? The people who are living in Kibra, Madari, those who are living in slums, and those who are living in rural areas, those who are living in Gwasi. But for the sake of the people of Kenya, and that we are already seeing a possibility of inflation. We are already seeing with our own eyes that there is going to be a spike in prices of basic commodities. You cannot accept again, as people's representative, to subject Kenyans to more miseries by accepting more taxation on something like unga. It does not make sense. We are not going to support that. And as a leader of minority, I can give Kenyans that assurance. But what I was saying, don't politicize it. Let us deal with it. Itamine ria kung'ethanira na riboti cia uhaguku wa ugitiri matura-ini mamwe ma Isiolo, thirikari ni yambiriirie mungururio wa kuhitana na kuingata arithia othe a mahiu aria makoretwo makiingira kaunti-ini iyo mugaru na watho. Kuringana na commissioner wa kaunti iyo Geoffrey Omoding, jagiri ici ikoretwo igitharikira aikari ciethaite na mishinga, undu uria uthararitie miturire ya andu aingi na gucungiriria ikuo cia aikari amwe. Riboti ya muthia ire wa gatano wa kiumia toku kuria aikari kenda moragirwo guku na wangi atano magitigwo na nguraro cia rithathi. Kate Muthoni ena riboti ino. Kuongererwo kwa afitha a borithi o hamwe na ngari cia mwanya cia guteithĩrĩria afitha ya gutabania wĩra wao na kuhungura matura matiganĩte no mamwe ma makinya maria thirikari ĩtacũkĩtie itemi-inĩ rĩa gutigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra kaunti-inĩ ya Isiolo. Sasa tumemobilize security ya kutosha, tumeongeza vifaru, tumeongeza officers ambao wataendeleza hii operation. Leo hii mahali kulikuwa na vita upande ile nyingine ya Mulango, tumetuma kifaru huko na officers kuwatoa. Kuringana na commissioner wa kaunti iyo, thirikari nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩra thayũ nĩ wacokereria kũrĩa anyiti itemi matiganĩte a rũhonge rwa ũgitĩri makoretwo magĩtabania cikaro na athuri a matũra matiganĩte nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Na majina wale ambao wameiba tunajua, so tutawafuata hata wakirudi upande ambao wataenda. Tutashirikiana na watu wa security upande hiyo, the county security team ya Samburu na Marsabit
watatu hand over wale majina na wale wa criminals ambao watakuwa wamevuka pale, na wanyama wetu ambao wamepeleka pale tutazirudisha. Kumana na uhoro uyu riu Omoding augite aikari aria mathamite kuma micini yao ni undu wa tharikira ici no mambiriria gucoka micini amu thirikari igutigiranira magitira mahinda-ini mothe. Na tumeambia wale watu ambao walihama kwao waanze kurudi makwao upande hii ya Atan, Buffalo, Daba, Ngarangmara area na Mulango, waanze kurudi kwa makwao kwa sababu sasa usalama tumerudisha. Omoding oho oete mweke uyu kuria aikari ya kaunti cia Isiolo, Marsabit na Samburu mahebirie githomo niguo mahote guteaniria maundu mamwe ma unduire maria mahitukitwo ni mahinda ta wici wa mahiu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke oro